mugwanja na ngagigucokeria ngatho na ngamenya ni warahukire wega na Ngai ni akumenyereire na ni aguthie na mbere na gukumenyerera tukuga ngumo no goci ni ciake na ni njetaguo muthoni wa Kirumba atiraigwa we ataguku uri gutigana na arata urumirire Jesu yenda mwana wa Ngai weri angikorwo we ni uratiganire na mubenje atiriri ndakuria atiriri no ndaigwa we ata muno haha te nginya maina wari muru na ni amagutoirie na ni amagutoirie mwina njorogo waku adani wa mahio muheci ni ndatigana na arata okay ni ngurumirira we utigana ndani wa mahio nyonia matuini harokagira bakuri ndaigwa ata muno guku aomba agatheia ngoria kiuria agikorwo arata nio magutumanie uhoro wakwa na Ngai tumenane riu ri ni ndanira na kayu kanene ni ndatigana na arata we ni kuigwa raigwa nenda gutigana nao we ni gutiga na wewe ng'ondu nie mutungatiri ni ndongetigira nginya andu aitu na tumia na tu ani ukiwe nie ndikire master although ndikire sawa ni kwa horerire mindo iguru mindo no araria ondo na hinda ria guo riu ni hindi ya kimera Isa kahadie na riwa na kigetha kimera kiu ni kiambete kuhituka na ici ni maundu ma ne ndiganiro ikimera kiu maundu ma ne ndiganiro mwana utari nginya nyino gwitwo kiengei uhuragwo ngine nyeni ni nyene kimera kiu gigikwa gwake gahituka Ngai akiotie mami tondu mamu wa mundu niwe umagiriria mundu ri ona Samido ni gukuhorera no tondu atari nyina kone ari nyina ni angirehe ihuria uskenya undu kiu kimera riu gikwa muborithi arageria kurathana gukarema ndu mundu ena kauritu ka undu kana ga pressure atengera kwa nyina tondu mamu wa mundu nowe wira mundu mugambo genuine ono ngemirwo ugaga mami muretaga nyina ono ngehengwo mami riu nuona nie ndikirira afathari tondu ngiri baba tondu nie ndathiaga kimwira guikarite o na mutandao ri ndirerwo baba kanjuri murio ni wekete uguo ngamwira baba gukikondikite uguo niki ogo mara kuruma ne kugia kana manenyo raciarire kama unenie waithana nyokwa kamandike murio utociarite no we kore hathire wito ni uguo eu ni baba njira gomere riu Samido ne ngoriai riu Samido mari we omie no ahurirwo ngine ngata Samido we omie bata ndukaimwo irio ndukaimwo jago tukageni na wahe ndukararia no guthokea ngaro gwetwo rwimbo ni ndona haho ira irio ndurire Ngai ne iriko atha isiko yarate ni ndi mwega wa Kirumba ndacokai na no umenye no nguka gukuria gwaku no ndiraikara ngibanga kuria gatundu ka thindururi na Ngai ni mwega ni uraruta wira mwega muno na njokerie Kamau Andutu ngatho Kamau Andutu wa hadi Kenya aratwahire gate thaka muno riu kanitha witu ri wina nginya gate ici cia kiriu no kuraririria ndiraraririria ni uri cera no gagiuka na ngoti uhana ni ngutho aca aca uhoro kanitha no ngiuririria ri uhana ri ndiendaga itha aikonde mutungatira no aigua ni biu riu na kone kejo haha kejo maundu make no twana na kumuhoya ndacoka ni undu wa kawana kau akigweta riera-ini nigetha ngikurunge aya na ndiri kugeithie ni andu a Mtwapa ni ndiraigua rari kianda twari Mombasa ni ndageithika muno murari ku AIPC ya Mtwapa Gatundu ndageithika muno priest council ya Gatundu diocese ri tutongoretwo ni bishop witu itagwo Kariuki wa Murithiri ni turathiete kurikiria nice ura tukirefresh yona tukihere madikonie na makigangare sande imwe meganithie sande imwe na machachirida na marathime mathaba na magikene riu twagithina kundirwa atiriri achiriko ni wetagwo Kariuki wa kuria IPC ya Mtwapa ri akijira mena mundu wetagwo Jason na mundu wetagwo Simiu we athomaga St Margaret PCA no we ugire endu ya guthoma hamwe na ithuĩ makijira ngikugei ne ndageithika muno ngimera ndikurara sande
tondu kuria Kamemeri ni kuri kamundu gatuhoyagira na kihenjo twage ona ugima mwega wa mwiri nigetha karoke getagwo Chef Gathemba kau gatuhoyagira tugie ona thina wa mwiri na Saimo na Ngoni na nikahoya muno Saimo anyitike ni kihoma na Ngoni aguthwo tondu riu Mugathai atari kono ine musimo konagira mieke tweherete nona getagwo Gathemba na kwao ni thubukia riu kindira andu amutu apatiriri ni mukureka nyinuke niguo nigetha kamundu kau ri mugwe wa bara uria kahaririirie ri ndukagacire wira-ini wakwa ndwana nwi no goka karute mbuthi gatonyone ta hatari undu njikaga gakohe mbuthi keigeire reke ngikwire ungigatira wira uigue nginya macambiki matiranegena umenye we njira ya no riu hindi we ngigatira gukagia bara ngigetwo ni anene ucoke hindi we ngidatirite ri ndonire karumwo muno social media tigatonye niki kimwena kio hau agaki tini mundu ungi wagire riu ndi muciiri ni no kido reka menya ni nie ndiaga no hindi ngimarokite murokire na kori ni ndionire ta gwakirwo na ndiona wira wa kihenjo ni ta wi hatikaini ikanranyi riu ndamenya atiriri nie ri ndikwirorera muthe akionorio tondu ona kori tariu ona mwagweta kenjwe na msibari urakiona ko uthiu nduracenjia muno ita ithuoro na nginya ngoro ni ainama kwaja toigwa ati kihenjo akuithitie cucu uria wamurerire imagine very sad na kihenjo Ngai akuhe kumiriria na ni tugathie mathiko Ngai atukinyanirie thathi na ni turamuona ikuru moshari PNN twambate nginya Ngorika tuhurukie maito cio na ari cambiki na ni turamunyitira ni turi group itu etagwo Adventures na kihenjo akoragwo discipline master na ndarora kabetiri ni ndona ni tunyitirie muthuri ucio na team Canjamuka turutite wira mwega muno ni retha riri ahota kuhe mutumia ucio wamurerire ki gitio othu nake mutumia ucio ni athie tutaritie he kaundu athie tutaritie njigua ndi na thiri niki giki atiga kiki areraga uri ona keri yarabati gurio kiuria tanathie nake atenake Chef Gathemba nake Chef Magoro Chef Gathemba ri he undu rona ndari na core yule ithu turamaka nginya ukaigua kaundu kau ona taru ira Chef Gathemba ri arakinjuragia mariko next week dama hii ni Thursday no ni mareho hakuri ni mareho hakuri riu ri ni ndamenya ni ndiguikara Mombatha tondu Gathemba nginya ni ahuraga thimu kwao riu ni ndenda kuingira tauno na ndangiuka eguka dauma ndangiuka kigongi ki haha na ndamenya ndakomete komera kana kihenjo no gikomba guka thiku imwe riu ona aroka agathimira taru thaa ici ni ahingurire na ne kuigua dauma riu ni gukuona ukithia ati ni file wagira yake creative na we tondu ukumwona na hatire mundu ukumwira atia na age kuma inyanya na ni ugwitikania na nie kaingira ge kuma inyanya oye otikiagate aria thubu wonekera tugukiuga atia oh my goodness.